atunywa rangi niguo atuike so much exposed akora very helpless man tora muronire muthenya wa ira akihurwo naiti ngari yake akihurwo naiti ona kwina ngari rathie na gite kimwe kiraguthire gicicio kiraingira thiini korwo ni arena rangiri maundu macio matingirekekire ugo mambire kumuhereria rangiri niguo mahota gwikora maendaga gwika nake ndikana manyita tuikurukite uguo na keria marona ni turoya video icio na riria marona ni turoya video icio mara jorota nie marabete kurota mundu etako Parkson riu ni ndirona ni makuhura Parkson tondu morwete ihiga inene muno mamuguthe ndiratengera ndirageria gukuma cool down ndimere atiriri u ni mundu wa media mutikamuhure ni ona guthi kumera uguo ndirarikitie ndiraigua ndaguthwo swipe ndiragwa thi ndiragwira mahiga tondu oko ni uragerire gabara kau no ni kaihurite mahiga akuingira cukuru ucio ndaguthwo ni mahiga niki urona moko makwa njohete o tondu ndirathecirwo haha ni ihiga na haha tondu ndagwirire mahiga uguo family yo nginya iratigirwo ina kieha kinene muno tondu iratigeirwo hathara ite iria irathukangirio ku ni nyingi muno ndirakwira hathariria family yo inayo ona gutire kindu igutigwo ikiendia indo niguo irihe mathiri mene anakitu matige gwitikira kuhuthirwo ta magui ni andu maikarite handu kando makiaroragira makahuraga hai magakenaga anakitu makioya macuma kuria moragane anakitu makioya iti mahure atumia na ciana andu marathite gucakaya andu marathite kumagaria mundu umwe wao matigite anakitu magaraga cira kau ni kura marora na mwenye murahuthirwo uru anakitu ri aria maramutumite irari muthe mamutumire ku ona korona mate ona korona anakiazio na hari korona maraheirwo mbeca makirie no makinya kuria maconokere rigathe wa Gachagua to ni taithe marahuraga ikatigwo chuma neguo neguo na rigathe wa Gachagua ni taithe marahuraga uyu wega fiuma na mama gikuyu-ini ni kirumi na ni mugiro kuoya guoko gwaku wambararie woe cuma kana woe gitingi kana woe kindu giothe wigirire thoguo kana uhure nyukwa ni mugiro na ni kirumi na ni muoyo uguo ndronire rigathe wa Gachagua akiguithirio hema akihurwo na cuma mutwe bodyguard ciake cioka cia muthiurukiria ikimumagaria guthi ngari-ini anakera maramufuatiririe na kumuhura na iti muthuri wa rika ria ithe muthenya wa ira anake ucio marekire uguo tamakani maregwatire kirumi Eric wa Mumbire no kimwana kiaganu oro uguo na nikirigita gukorwo na cira gie kwagirwo kuraga mukana gikamuikia demu na uhoro ucio nenye ni muwi wari kuo so nikimwana oro uguo gitari kihariro miario araririe araririo ta mundu mukigu na ni wega muno mutongoria kunagira kanwa ithigi na nie ndi ngumaka muno tondu muthuri akiaria uguo nake mukana aragia oro uguo koneria mukage kugunira kanwa ithigi murume kunira kanwa ithigi riu nyumba kihana atia so Eric wa Mumbe he rigathe wa Gachagua gitio ucio no ta thoguo yes geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri no muthenya ungi tukaha nigetha tukorwo tukiaraniria turunge igiri ithatu uguo ciegie bururi ciegie uteti na ciegie maundu maria marathi na mbere bururi-ini uyu witu wa Kenya na ni kama kawaida no uria tukorwo tukiukahana waheshimiwa na tukorwo tukiria andu aingi nginya haria uguo behind the camera ni andu aingi ni tukorwo na andu makorwo haria magitwirorera magikiona uria turakihost show live na muthenya wa muthi ni twagiuka nigetha tukorwo tukiaraniria ni undu wa maundu maria makorwo makihanika kuria Limuru muthenya wa ira na maundu maria makoretwo makihanika no ni tuteiririe muthenya ira tineka show iyo ni twekite show agatwari nayo ni ri twari ha muthenya wa Tuesday niguo twari ha na ndimurani ni Karanja wa Gatwa ni handu ni ha Chumamoto TV ni tukumenyeria rĩothe twina muthenya wa umuthi nyambe nikirie DPP nigetha tuthiete nigetha tukorwo twara maundu ihenya yes ngatho cia mwanya mwiroreri witu ni gucoka ringi gutwirorera show ino ni githiaga uguo na igagikorwo ati ni iragikenia macambiki aitu muno na ni tondu ni iragithie uguo igatitariria maundu uria magikarite twagicoka ringi na kawaida tukiri na heshima aitu na muthenya wa umuthi ni marakiona mheshimiwa KK na twambe tumwire pole muno tukuhe pole ni umwe wa heshimiwa aria marakiri kuria mwena wa Limuru negutariria ni atia kuraria niki na tukiri na mheshimiwa kijana msafi ni agukorwo gitutariria kwari no hiki munene muno kuria egugitutariria kana ni wagikorwo githie na mbere mbere nene ngoro ngimanyita ugeni magikorwo makimugeithia na magitutariria ri kuma itigana ri mukoretwo muhana atia mheshimiwa kijana msafi karibu sana thank you muno tuambe tugeithie mwiroreri witu na tumucokerie ngatho tondu hindi ciothe twoka twaikara njung'wa-ini ni atuheaga matu make na maitho make agatwirorera na agatuthikiriria na makiria ni nyona nginya ni maturumagiria comment magatuhe mendekithia mao uguo tukimucokerie ngatho na ndikimumenyithie twina thayo kuma kwirigana
Mwana wakwa ndikire ho ndiracenjia ritwa no ni Isaac Mugai kijana msafi na ni chairman wa New Gema Young Leaders Movement na ni njuga maita maingi New Gema ni njamba cia kwaria ma itegwitigira tukoragwo uru na mundu no gutamata tamaga na kanua na oho ndikire murata wakwa pole ni tondu wa maundu maria marakimuhanikire muthenya wa ira na ni urakiona njakara iria iratumitwo ni mikora ya William Ruto ni urakiona maundu maria maragikire muthenya wa ira no ni njui ni tugwitararia wega thiini wa show. Thank you Mheshimiwa KK, karibu sana. Thank you. Na pole ringi ona utari urambia kwaria. Asante. Kejo ihinda riri ngeithie mwiroreri ndimwire hamaritwa ni Kiari Kenneth kana KK na muthi ndinoka ndina thayo tondu muthenya wa ira ni ndirari ona akuhi njuragwo ni nyanake irari hau ngithii kugitira mwanake umwe wa media na ndiragituika wa kugurario na ndiratwarwo thibitari ona muthi rucini nyumo thibitari na ndarorwo na ngiri muguthe tondu ningiguthitwo guoko guku ndiraguthirwo moko maya meri tondu ndiragwiriire mahiga na ndiragicoka ona mbaru ni iradura muno ni haria ndirakiguire no ndakiheo ndawa na njui maundu mothe ni magugithie magiriire na ni ngugithie na ngituika wa gukigua wega. Once again pole sana. Na riu imwe kumwe ndirakere tugikorwo tukiingira thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi kuma itigana ni gwakiri na kwari gutuike na uhiki munene muno Mheshimiwa kijana msafi na ugitutaririe ni twagicoka ringi ni ugagikorwo gitutaririe niki kiragikorwo niki kiari githirie na mbere gikana niki githire na mbere hino tukianjiriria hau Keki ni yarirwo ni kwari na igongona riega muno ria uhiki wa Gema makirehe andu wa Eastern kana community ya Eastern thiini wa association ile ya Gema na igongona riekeirwo kuria mwena wa Nairobi kanitha wa All Saints Cathedral na ria gitongoragio ni Canon na thuri the council of elders from both communities mwena witu wa Gikuyu Embu na Meru na mwena wa kuria Ikamba-ini nio aria makiri the presiders of the event na niria gacaire wega muno by the way tucokerie community ya Ikamba ngatho ni tondu ni twonire ni meyumiritie na njira nene muno matongoretio ni athuri ao aria makimarugamireire na ona mwena witu bado wa Gikuyu Embu na Meru ni athuri meyumiritie na njira nene muno na igongona ria ithaka tondu kwaihurite muno makiria na kwina ndori ringi maroria ni kigeithia na mbere tondu matire mona undu tocio ringi and more so hi ringi ugikirwo kanitha-ini juge mundu gitwo Njenga wa Karume hindi ria mathondekaga Gema ri association ino yarehirwo tondu yari ya gu solidify kana kurehe hamwe community citu cia Mount Kenya na niyo Gikuyu Embu na Meru na hindi ya maikarire magiukana riciria riri mathondeka association ino makimihe ritwa Gema ri haria G kirugamira Gikuyu na I karugamira Embu na Embu irugamagira Meru na ya muico irarugamagira kindu gitagwo association so Gema association na riu muthenya wa Wednesday iyo irugamagira association ri niyo iracenjagio yeherio ikore ikirugamira Akamba koguo riu G for Gikuyu E for Embu M for Meru na A for Kamba. Akamba riu niyo Ikamba niyo marahikagio riu riu Ikamba niyo marahikagio tondu na hau kabere uteti uria wakoretwo wikuo hindi ya Kibaki na kuria thutha ri maita maingi tuti twako twina bara icio nditu na Ikamba ni tukoretwo tukinyitanira nao o tiga no miaka eno minini makorwo magikia kura mwena wa Raila ri historically tuti twakorwo na bara ya kiuteti bara yo nditu na Ikamba tondu na twacoka nginya ona kihumo Gikuyu-ini ri historically kihumo kia Mugikuyu Ikamba they are cousins tondu ukire muiritu mwa Gikuyu na mumbi wa githira agikihika kuria Ikamba-ini so historically Ikamba ni cousins citu maita maingi tukimetaga thoni no sawa no ni cousins aitu oguo ni andu a nyumba itu na nikio ru kurakinyira handu athuri maraikara thi ekono muririkane tutaririe mwirori he hindi kwa ina igongona ria Rimuruthiri kuria mwena wa Limuru na one of the resolution area yaiguithanirio kuu yari Ikamba macokio thiini wa association na oguo niguo ru kuragikikire na maragiuka maragitonya na riu ni no njuge ni uhotani munene muno kuri ithui aikari a Mount Kenya
tondu aikamba nä tå ikaranä tie nao na njä ra njega. They are our immediate neighbors, they are our cousins, nä tå hikanä tie nao maita maingä, nä tå metaga nginya thoni. So rä u no njä re andå arä a maramakio nä kä rä ma, rä u kä rä ma nä kä ranenehire å kä rora mareciragia kå rä maraiga anga kwä na east anga kwä na west, rä u ndä mere rä u tiga east na west, rä u nginya kwä na south, tondå andå a east nä marakä gwä ra mwena wa south. Koguo rä u kä rä ma nä kä nene, nä tå ragä re na andå angä milioni 2.5 turuma ithano in terms of gĩkura iria ciraongereirwo mwena-inĩ witũ wa block ya Mount Kenya. Na nĩ ũhiki wa kanitha tũkariganĩrwo hau DPP na mheshimiwa ndiũka no gĩtarĩrie nĩkĩ kũrakiamũirwo gwĩkĩrwo ũhiki wa kanitha, na nĩtuonaga mohiki maingĩ ma kanitha nĩ andũ aingĩ mekĩre mahiki ma kanitha na magatigana. Ningĩ hau ona nĩho kĩũria kĩrĩa nyuma nakĩo, tondũ ikamba maita maingĩ nĩ tuonaga o makorwo contrary na ũrĩa kĩrĩma kĩragĩkorwo gĩkiuga. Ona tiga rĩu na contrary, ikamba nĩ andũ ndikuga matimenyaga wega nĩ atĩa marenda, no ikamba nĩ andũ macenjagia mũrũgamo nĩ watermelons. No tũtikuga nĩ ikamba rĩrĩ othe, tondũ nĩ mũtongoria wao kaingĩ nĩyo ũgĩtagwo watermelon. No ũguo ndakũria atĩ mheshimiwa kijana msafi no ũkĩũragia twambe tũ correct Chumamoto acũnge andũ acio itũ mũhera auga andũ acio nĩ watermelon, they are not watermelon. I withdraw. Nĩ withdraw. Thank you for withdrawing. Kwa tuĩka mũtongoria wao nĩ egũkorwo agĩtuĩkaga ũguo, na mũtongoria ti atĩ arakĩ represent andũ, tie wĩna uge. Ndakũria atĩrĩrĩ, twahota gũkinya handũ tuone atĩ ona ikamba ya maingĩrĩte hau rĩ, na tondũ magĩbuataga mũnene wao kaingĩ most of the time rĩ, angiuga ningĩ magĩthiĩ contrary ndĩrona ta ningĩ kĩhiko kĩu gĩgũteanĩrio. Tiga nä kå rä a tå rariganärwo rä aikamba nä makoretwo na må rågamo må no thä inä wa ciara ciao, in fact mahana o ta ithuä gä kå yå, tondå ngä ririkana wega rä mwaka wa 2007 aikamba marä behind Kalonzo wa Musyoka tondå nä ahå ranagä ra gä turwa kä ao president hä ndä ä yo, na rä rä a aingäririo thirikari-inä ya Kibaki agä tuä ka vice president nä mahoreririe na magäikara thutha wa thirikari ya Kibaki na Kalonzo na magä tungata wega må no na gå tiarä na ngũĩ. Mwaka wa 2013 rä nä kwagä na kä ndå gätagwo realignments, tondå Kibaki nä athiaga gå kä ritaya, nä kwarä na transition ya thirikari ĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ wega mũririkane status ya Uhuru ndiarĩ njega, tondũ hĩndĩ ĩyo akĩrĩ Hague, William Ruto nake akĩrĩ Hague, Raila akĩrĩ prime minister, Kalonzo arĩ vice president. Ũguo ĩta transition rĩ Kalonzo arĩ na ambition, Raila Amolo Odinga arĩ na ambition, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nake arĩ na ambition, na William Ruto nake arĩ na ambition na gũtuĩte ndagũtuĩka president. Na ndũgũ cia kĩũteti rĩ ithondekagwo cia coalition hĩndĩ ya gũthiĩ gĩthurano-inĩ rĩ, Kalonzo o ta mũtongoria warĩ vice president wa bũrũri ũyũ rĩ, arĩ na kamweke ke democracy kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president kana gũthondeka coalition na mũndũ ũrĩa angĩonire ta arĩ we marahotana ke coalition deal. No cio no watuĩkire mũndũ ũtagwo Amolo Odinga tondũ nĩetĩkĩrie kũmũne gĩtĩ kĩa running mate 2013, nake Uhuru ũgĩtuĩka maikara thĩ na William Ruto mathabu mao ũrĩa mokaga rĩ, William Ruto no wakwalifa gũtuĩka running mate, mũndũ ũgĩtwo president Kenyatta nake agĩtuĩka flag bearer. Na hĩndĩ ĩyo gwagĩthiĩ ũguo rĩ, of course ta ikamba rĩ magĩthire kũrĩa mwana wao akĩrĩ, na nĩkuo monaga hinda mĩo nĩyo ĩngĩarĩire, tondũ siasa nĩ kũigĩrĩra mũgakorwo inyuĩ gĩtama kĩanyu mũgabangĩra mwena ũmwe na mũkorwo nĩ mũgũcinda arĩa angĩ mwena ũyũ. So that is what they did innocently, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩkire mwena wa Uhuru. Eventually Ngai agĩteithia Uhuru wa Kenyatta agĩcinda gĩtĩ, mena William Ruto magĩtongoria mĩaka 10. Twakinya 2017 o rĩngĩ rĩ, gũtiarĩ na kamweke ga atĩ Uhuru no drop William Ruto oe Kalonzo wa Musyoka. Ũguo Kalonzo magĩboco ningĩ kũnyitana na Raila Amolo Odinga magerie kana mekwo na thirikari ũrĩa marĩ. Toka mwaka wa 2022 rĩ, Uhuru ndakĩritaya, no na akĩritayaga rĩ nĩ ageririe mũno kũrehe Kalonzo amanyitithane na mũndũ ũgwĩtwo Raila, tondũ nĩ endaga mathondeke thirikari. Nĩ gwacokire gũkĩrema tondũ nayo Raila na ũrĩa gwagĩthire rĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ agĩcindia gĩtĩ mena Rigathĩ wa Gachagua. No ngwenda he kaũndũ ngwendaga mũnyite ngĩheanaga ka history kau. Consistently aikamba makoretwo me solidly behind Kalonzo Musyoka agĩthondeka coalition na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Koguo andũ aya no mehokwo angĩkorwo nĩ mathurĩte Raila mĩaka 15 ye, no ũkiuge andũ acio nĩ watermelon kweli? No ũkiuge andũ acio atĩ matirĩ mũrũgamo kweli? Na nĩ monanĩtie mena mũrũgamo solid mĩaka 15 thutha wa mũndũ ũmwe. Ũguo acio nĩ andũ a gwĩka atĩa? Nĩ andũ a kwĩhokwo. In fact it is so much unfair tũngĩ compare andũ acio na andũ a Western. Actually ndũngĩ compare ikamba na andũ a Western. Andũ a Western makoragwo manyagĩte ta mai ma therũ, ndũmenyaga kura ciao kũrĩa cigũthiĩ. No aikamba matirĩ magania kura ciao, and therefore
ni no njuge ni hotani munene muno kuri ithwe twetaruri rwa Mount Kenya oguo maretikiria gucoka thini wa association yage mari we are so much assured going forward to the next election nitugukorwo twina kura 2.5 million itarariho cionganĩirio na cito milioni 5 uguo twita nyumba riu yagema tugicomoka uguo guthie guthondeka coalition na andu aria angiri turauga methene twina kura milioni 7 na ngiri 500 so it is a plus na andu tungirira nao koguo ni gucoka maracokire mariho ni gucoka maracokire ni mariho uteti riu aria makoretwo uteti-ini metongoreitwo wa Uhuru wa Kenyatta kuringana na maikoretwo magithondeka coalition ri of course magagithie kuria mwana wa akiri na ngurie ri ni amaratongoria kiama giki kiagema andu arĩa maratongoria kĩama gĩkĩ kĩa Gema-rĩ nĩ athuri a mĩena yothe athuri a kuma Meru athuri a kuma Embu athuri a kuma Gĩkũyũ-inĩ na Kĩrĩnyaga na athuri a kuma Ikamba-inĩ the Council of Elders nĩo itugĩ iria ci harĩa igũrũ nĩo manyitanĩte gũkorwo marũgamĩrĩire community icio gũkorwo cikĩaria kĩndũ kĩmwe of which na no gĩtĩo tondũ nĩo makĩre hau kabere nĩo moe history itũ wega ũguo mangĩtũtongoria ku make sure community ici citirĩ na mbara cia kĩũteti-inĩ ciacokanwo-rĩ no ũndũ mwega niguo na ithuĩ twagĩthia ngare matigakĩhandwo over kũrĩ ithuĩ twakĩgĩa experience koguo ti andũ tũngiuga rĩngĩ nĩ gabũthũ kao marakĩhang'ĩra tũtingiuga nĩ gabũthũ kao marahũthĩra tũtingiuga nĩ kunda ngũtũme nĩ athuri the Council of Elders arĩa makoretwo kuo actually hĩndĩ o yothe nĩ mũkĩmoĩ nĩo maronire nĩ kwĩna bata tũkona ngwatanĩro ya ũrũmwe twĩ community ũru ateti rĩu nao community cia kĩnyitana itongoretio nĩ athuri a kĩama kana nĩ athuri cia kĩama athuri a Council of Elders rĩ ateti rĩu matina choice o tiga magĩbuatire ũrĩa athuri maheana mwerekera na nĩ kĩronire rĩu athuri acio makĩaria mĩthegi ya ateti yothe ĩrakorwo ĩkomete mĩthegi ya athuri acio nĩyo ĩrakorwo ĩrũgamĩte ũguo in other words nĩyo athamaki a ngwatanĩro ĩno ateti mĩthegi yao yakinya hau ĩgeka atĩa ĩgakoma makerwo rĩu wĩra wao nĩ ũrĩkũ wĩra wa Gema in general nĩ wĩra ũrĩkũ wĩra wa Gema in general nĩ kwamba ku make sure kwĩna ngwatanĩro ya ũrũmwe gatagatĩ ga community citũ ciothe Gĩkũyũ Embu na Meru na Ikamba tondũ nĩmaragĩũkire ngwatanĩro ya ũrũmwe ĩkorwo ĩnũmu ũcio nĩ ũndũ mwa athuri acio ũndũ wa kerĩ gũtetera kĩndũ gĩtagwo ũthii wa na mbere community ici ciranyitanire rĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkuo kana nĩ ya William Ruto kana nĩ ĩrĩa ĩgũka rĩ no nginya makorwo me maitho ma community ku make sure atongoria arĩa mekuo thĩinĩ wa region ĩyo yothe ya Gema rĩ nĩ maramarũnga na rĩa mahana ta marenda gũte mwerekera rĩ makamacokia raini-inĩ ku make sure gũtirĩ kaũndũ ona kamwe gakahĩtana ga community ici ciothe tondũ nĩ iranyitania ci kĩndũ kĩmwe so athuri acio mena wĩra mũnene mũno wa ku make sure ngwatanĩro ya ũrũmwe ĩho nĩ nangĩre wega na ũthii wa na mbere nĩ ũroretwo na kinyi na maitho mothe na marĩrutaga ku finances who is their financial athuri nĩ marĩ rĩrĩ athuri nĩ marĩ mĩaki yao ta rĩu mũthenya ũrĩa tũrathiaga kũrĩa thĩinĩ wa igongona rĩu rĩ nĩ tũrahe kodi tũrahũthagĩra kũ register na kodi tũrahũthagĩra kũ register rĩ of course rĩngĩ he kĩndũ kĩnini kĩrĩa ĩrarengagwo and therefore o ithuĩ andũ a Gema rĩ ithuĩ no ithuĩ tũgũkorwo tũkĩma fund aikorwo hena kaũndũ karabatara aikorwo hena handũ harabataranĩka mbeca community o ithuĩ aikari a Gema ithuĩ tũgũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra hatirĩ handũ hangĩ marakĩruta mbeca yes thank you very much ona mheshimiwa nĩ hakuhĩ gũcũnga rĩu mheshimiwa nĩ ndawa nĩ citũmaga mũndũ kaingĩ ũkaigua gũkoma no tũgĩthiĩ na mbere mheshimiwa KK kũrĩa mwena wa Gĩthumo nĩ tũrakĩonire maũndũ nĩ maragĩthirio ũguo marakĩhana president akĩrĩ kũu ũguo na twagĩkĩonire nĩ agĩkorwo akĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno na ikeno na ndũ hiũ mũno ũrĩa ũtangĩreciria na gũgagĩkorwo na ndeto cia mu angĩ magĩkiuga nĩ kũrĩhwo angĩ magĩkiuga nĩ kĩ hihi we woni waku kũringana nawe rĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo rĩ nĩ kũrĩhwo kana nĩ andũ maiyũkĩtie mũndũ gwĩtwo president William Ruto o ũguo wauga hau thutha nĩ kũrĩhwo marĩhirwo na rĩu mũndũ akĩrĩhwo rĩ mheshimiwa nĩ ũkwanĩrwo no kwa mũgũthe guoko ndũrĩ mũgũthe kanua rĩu gwĩciria nĩ kwĩna mbica iraumĩrire na tũrona biũ andũ acio makĩnengerwo mbeca na makĩnengerwo mbeca na nĩ itoi cianengerwo mbeca hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka tiga ũthiĩ ũkugĩrĩria mũndũ na no gwetha no ta ũrĩa wethaga ũgakĩnengerwo kanyamũ mũndũ agakĩona okorwo ndakĩnengerwo ũgĩthiĩ njugĩrĩrie mũndũ rĩ ingĩkĩrega gwĩka ũguo nĩkĩ no nginya ona ũgĩthikĩrĩria he video nyingĩ mũno ciumĩte by the way ona he iria nginya aratuĩka health nĩ andũ makamugĩrĩria kũrĩa matanakĩrĩhwo arĩa marakĩmenya nĩ ũma atĩ William Ruto atwarĩte bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru
ndautwarite na njira iria njagiriru nginya kuria Githumo ni araregwo no kuria kundu gwitwo Kondere kuu nikuo marihitwo muno tondu tuonire governor waku agituika wa kunengera andu mbeca ni mabangite raini ndaihu muno amaneaga o mundu 500 na heithi andu aingi muno mbeca icio president Ruto atanatuika wa gukinya niguo mamugiririe niguo onanie ati mwena wa Nyanza ena following nene thutha wake kuona uria Gachagua twikire wa gutuika wa kweruka mukundu gugwitwo Murang'a nionire andu a Murang'a ungirora monirie Gachagua wendo wa ma wendo uria monirie Gachagua wari munene muno ona tukinyitithanagia na wendo uria maramuonirie nginya kuria Limuru ni uronire nginya ni maratengera kuhurwo nake mbica ni gukorwo ni mamwendete wendo uria wi wa biu tondu ni mundu wakuire kana werutire gukua ni undu wa ruriri agite wira wake ni undu wa ruriri rwake rwa Mount Kenya no mundu ta William Ruto niguo undu wake wothe uthie wega ni kurihana arihanaga nginya maundu make nginya policies ici ciothe arehete cia kuiya mbeca cia thirikari ni kuriha arihaga bunge no wanaigua allegations nginya bunge yenyewe magiuka mbere makauga ni turarihirwo milioni 2 ukaigua ngi magiuka makauga ni turarihagwo milioni 20 turarega kuoya kumaanisha nginya impeachment ya Rigathi wa Gachagua andu ta senators mapoketire 20 million andu ta MPs njigua nginya ucio wetagwo Mutuse arihitwo milioni 50 niguo table that motion koguo maundu maingi ma William Ruto ni ma maheni tondu ungigikorwo maundu maria mothe we ureka ni makuri handu niguo metikire gugwikira ri wita mutongoria ri ni kuonania ucio ti mundu ona wagiririo gukorwo utongoria-ini wa gutokorwo agitongoria bururi uyu na ni ndiretikia gugikinya utanakinyagia 2027 mundu ucio ni akuinuka tondu ona uguo urona nie ndi mugutheo wothe ndingiguthitwo ko ti mundu gwitwo William Ruto ndirenda twambe tuingire hau njuri atiri andu a Githumo mena gitumi kiriko gia kiugiriria president na and yet mutongoria wa uria ni Raila Odinga akiri thirikari-ini mundu gwitwo Mheshimiwa Kijana Msafi Vice Kenya itu hatire mundu tena gitumi ona hatire mundu ngiuga ndena gitumi gia gutuma aigereria president tondu mawatho maria president akoretwo akihitukia agitwara kuria bunge na akaheana mbeca niguo mahitukio ri ti mawatho ma Githumo na ti mawatho ati ma Mount Kenya kana ma kuria coast ni mawatho marahutia mu Kenya o wothe hari ari jikana wanyita uguo angikorwo ni tukoretwo tukihinyirio ni wathani wa William Ruto ri hatire handu ati ni gikuo githarikira hinyiririo ona Githumo me thiini na marahinyiririo o mikora yao ri irio thirikari-ini iriku irio thirikari-ini iyo koguo guthi kuhurira hi president hari ari ona gutuika ni ndironie kaundu kamwe hino kwa mutina noti andu aria othe marakenagirira William Ruto kuria Kondere ri maraina ngasibo cia white ugrava video icio thiini wa that crowd mundu wothe uraugagiriria agakena akahuria president makofi kuria Githumo Kondere ri arari na ngasibo ya white marakorwo manyitite o tiga ni thayo thikiriria no andu aria matahe na ngasibo ri matiragia maria roreire mundu gwitwo William Ruto ta mweri winja ikanwanyita uguo ni gukwira atiriri andu amwe na ngasibo cia white ri nio marari kibarwa nio marari abange nio marahetwo mbeca na makaneo ruri niguo nyabara yao ri ikorwo irugamite handu kirora mundu othe wina ngasibo rutwaria ni muramuhuria makofi niguo ko nduramuhuria makofi ndugukorwo wi musara-ini so maucio ni maundu maria William Ruto aragikaga no ungiraroririe background ya haria araragiria basically the common mwananchi the innocent mwananchi kuria Kondere ri areroreire Ruto ta mweri uri nja ona ndaina arabata na maundu macio na agithi kurikiriria ri hena video ra capture andu makimwira we ni mwizi wacha kutua udanganya unatudanganya nogo niguo twakiriria Kenya William Ruto kuria gothe guthie kona ciothe cia bururi uyu wa Kenya mutigete athi kumuhenia mukaiga hapana usidanganye tondu William Ruto ndamwirire ithu tumuhete wira William Ruto minus our votes is nobody mugeko cio aragera ti wake ni wa Kenya ngari aratwarithia ti yake ni ya Kenya irio iria riaga na kuria komaga ti gwake ni mbia cia Kenya and therefore ni muruti witu wa wira uguo angikorwo agituhenia ri a Kenya o kuria mari mena gitumi gia kumwira unatudanganya na makamukiria na nikio twagire na gatiba 2010 thengiå må no mwä roreri nä å rathi na mbere na gå twä rorera na nä twakärä icio cia gwa Kondere na rä u ngwenda tå ingä re na maå ndå maya marakähanä kire må thenya wa ira kå rä a Limuru na kå rä a kå ragä mathiko maragä thararie na å rä a wakä rä deputy president wa bå rå ri å agä korwo nä egwä tharä kä rwo na andå angä na kå ragä thå kangä indo nyingä må no na hau ngwenda twambä rä na Mheshimiwa KK tondå ona akä rä å mwe wa victim wa kå u agä tå tarä rie nä atä a kå rathire
na ona ekwambĩrĩria na nĩkĩ kĩrarĩ kuo tondũ no nginya akĩmenye nĩkĩ aragĩthiĩte gwĩka atĩ ararĩ mathiko mau ũcio ararĩ ũ agĩkorwo agĩthiĩte mathiko ma mũndũ ataramenya ũkwambĩrĩria hau KK. Ira Limuru nĩ kũrarĩ na mathiko ma kamwana o kamwana kanini ka Gen Z kamwana ka mĩaka 23 getagwo Erastus kana kareĩtaga mwene Limuru. Kamwana kararĩ na kĩoneki kĩnene gĩa gũgatuĩka mũtongoria agatuĩke ga kũ-represent andũ a kwao Limuru, na nĩ gũrakĩrĩ na mathiko make ira kũndũ gũgwĩtwo Bibilioni, na nĩ tũratuĩkire a gũthiĩ mathiko macio, na tondũ nĩ mwanake ndĩrakĩũĩ nĩ ndĩraugire tondũ nĩ ngĩkoragwo ũteti-inĩ nĩ wega ngĩthiĩ mathiko macio, na rĩrĩa tũragĩkinyire kũu kũrarĩ kwega na ndĩragĩkora kũrarĩ na thayũ, na ndĩragĩkora andũ ona nĩ marakenereire ũrĩa ũrarĩ mũnini witũ wa bũrũri, maramũkenereire mũno agũkorwo wa gũtuĩka wa gũka kũnyitanĩra nao, na nĩ tũrakĩmuonire kũu na mathiko marakĩanjio wega na maũndũ mothe marathiĩ wega, kũrahunjio wega, andũ othe mararĩ na thayũ na gũtirĩ na mũndũ ũrarĩ na ũru na mũndũ. Tiga o rĩrĩa rĩu kũragĩkinyire nĩ ateti makĩanjia kũgeithia andũ, hau noho rĩu kũrakĩanjirie kũgĩa na mbĩtĩka hanini hanini, no tondũ niĩ ndĩrakĩrĩ kũu nĩ wega thererie mwĩroreri ndĩmwĩre nĩ ngĩkoragwo ngĩruta wĩra na ningĩ kĩo media ta ĩno yaku ũyũ ũguo, na ningĩ thiaga ona niĩ kũndũ kwĩna mohoro ngagĩetha mũno mũno mohoro megiĩ ũteti nĩmo buatanaga namo mũno nĩguo ngĩhũgie mwĩtwĩroreri, na nĩ ndĩrakĩrĩ ona ndĩrarĩ hakuhĩ mũno hau na harĩa mũnini wa bũrũri ararĩ, niho ndĩraikarĩte, na rĩrĩa ũrĩa wakĩrĩ mũmbunge wa tene wa Limuru aranjirire kwaria ũgwĩtwo Mwathi, niho rĩu ndĩraiguire nyanake kana njakara iria iragĩtũmĩtwo nĩ William Ruto ciũke ithũkie mũcemanio ũcio nĩcio irokire hau na iranjia, na ngũthereria ũndũ ũngĩ, kũndũ kũu gũtirahetwo thigari, thigari nĩ kũndũ guothe ũngĩthiĩ magongona tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthiaga maingĩ, nĩ ũkoraga thigari cirũgamĩte na mĩcinga harĩa gate-inĩ ũguo, koguo gũtirarĩ mũthigari ona ũmwe. Pole. Na niĩ rĩrĩa rĩu Mwathi arakĩaragia harĩa mbere nĩ kũrakĩambirie he anake marambirie kũgamba na hau thutha, maranji kũmwĩra Ngakĩ ithuĩ tũtiendaga ũcio Ngakĩ maũndũ maingĩ ũguo, na ndagĩka nyinyi niĩ ndaigua inegene rĩrĩa nene hanini gũthiĩ kũrora ũguo rĩ, ndĩronire kahema karĩa mũnini wa bũrũri araikarĩire gaikio igũrũ ũguo, na rĩrĩa karaikirio igũrũ ũguo ndĩrona bodyguard ciake cioka ciamũrigicĩria cimweherie hau, na nĩguo rĩu anake aya maroire itĩ ici rĩu ciaikarĩirwo nĩ andũ aya mora maranji gũikia, na nginya tondũ hema ĩno nĩ ĩraumanire rĩ, he cuma ĩraumire, na cuma ĩyo ĩraumire ya hema, mwanake ũmwe aroya cuma ĩyo arongereirie kũgũtha Rigathĩ wa Gachagua, na bodyguard wake nĩwe ũrarũgire ũrĩa aragũthwo instead Rigathĩ wa Gachagua gũthwo, na ndagĩka-inĩ ũyũ mũndũ ũrĩa ũramũhũraga mbica, mwanake ũrĩa ũramũhũraga mbica nĩwe ũrateng'erire aroya aramũkava harĩa bodyguard ũrĩa ũragũthirwo aramũkavĩte, maramũtwara nginya ngari-inĩ makĩhũragwo na itĩ nyingĩ mũno nĩ anake acio marakĩrĩhĩtwo moke mathũkie igongona rĩu, na rĩu rĩrĩa harathũkire biũ tondũ ithuĩ tũrarĩ na kamera citũ tũrambia na ithuĩ gũgĩteng'eria ũguo, na ndathiĩ mwena ũyũ wa kĩanda ngĩũrĩra na kũrĩa ngari cia Gachagua ciaumĩra mwena ũrĩa ikĩhũragwo na mahiga rĩ, tũikũrũkĩte ũguo anake arĩa marona nĩ tũroya video icio, na rĩrĩa maronire nĩ tũroya video icio maranjorota niĩ, marambĩte kũrota mũndũ wĩtagwo Paxson, rĩu niĩ ndĩrona nĩ makũhũra Paxson tondũ nĩ morete ihiga inene mũno mamũgũthe, ndĩrateng'era ndĩrageria kũma cool down ndĩmere atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ wa media mũtikamũhũre, niĩ ona gũthiĩ kũmera ũguo ndirarĩkĩtie, ndĩraigua ndagũthwo swipe, ndĩragwa thĩ, ndĩragwĩra mahiga tondũ okorwo nĩ ũragerire gabara kau no nĩ kaihũrĩte mahiga gakũingĩra cukuru ũcio, ndagũthwo nĩ mahiga nĩkĩo ũrona moko makwa njohete ũũ, tondũ ndĩrathecirwo haha nĩ ihiga na haha tondũ ndagũrĩire mahiga ũguo, ngĩ-protect kũgwa ũru, ndĩragũthwo haha na haha na ndĩragũthwo kũgũrũ gũkũ haha ũguo. Rĩu ningĩ ngĩthiĩ gũkĩra rĩ, harĩa ndĩrathire kũrũgĩra rũgiri igũrũ rĩ, ndĩragwa ningĩ na mwena ũyũ ndĩragwa na mbere, harĩa rĩu ndĩrokĩrire ihenya ndĩroka kũgwa mwena ũyũ ũngĩ ndĩragwa na mbere ningĩ ndĩragũthwo guoko mwena ũyũ, na he njakara ĩmwe ĩrangũthĩte mbaru rĩrĩa ndĩragwĩte harĩa mbere, tiga nĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Njanja ũrandeithirie ona ndingĩrĩ haha, tondũ anake acio nguga mararĩ na thakame njũru ya kwenda kũragana, maremwo nĩ kũraga Gachagua marona manjie kũraga andũ a Limuru,
na uguo niguo kuragithire thayo wa kuu uratuika wa gutharara ona turaikara kuu muno ndirathie ndirabanga raini andu aria marekaga kindu gigwitwo first aid na irari nene muno tondu ni andu aingi muno maratuikire akumia mucamanio-ini ucio na turaikara hau hakuhi mathaa meri na gutire muthigari ona umwe urarehirwo kiwanja kiu ona ko ni andu maroragagwo ona ni njui video-ini icio ko he andu meroreire ni marona he mwanake urahurirwo muno na nginya mahiga he ungi uraikitio na kuu mugunda na he ungi urari haria kiwanja marahurirwo muno ni nyanake icio cirari nyanake makiria ya 300 na niguo tuikuruke haria kienda na Parkson ri ni gate marahingite matirenda ngari ya Gachagua yume marenda mamihingiririe niguo mahote kumuhura kana kumuraga uria maragitumitwo to uria arakimatumite aramerite mamurage tondu mahingaga gate iria ya cukuru na riu anake aria marari hau aria marakiragagira gate o maramera sa na nikio rona he anake aria marahurirwo rakorirwo mwakomete haria no ucio ungi aikitio na kuu mugunda ni aria maragiririe gate o hingio niguo Gachagua ahote gwika atia kuma na reke njuge ni kurona ucio urari undu umwe wa ibu nene muno na ni ndiraconokire muno nginya umuthi rucini thomete kiria statement ikwandikitwo post ikwandikitwo ni mubunge wa kure Gachagua umite wa Mathira mubunge witagwo Eric wa Mombi ni makire muno tondu ni makire ndona mundu ucio ni mundu ndigwitigira kuga ni nyonire ni mundu utari hakiri na ni mundu mukigu muno tondu gutire hindi we ukiuga ati mundu ucio ni urebangeire guns mwanake ucio ni muragani mwecimuga ndirigite gwikwirwo no oragire mukanake muikia demu ogo ndurari horo wa mundu mugane kindu kiuru biu tondu nyonire andikite kaundu hau ati akauga ati Gachagua ni ura self manage nyamu icio ararehe oko ni orekire oguo ri nie mwenye ndirari mutihio na ndirateire indo ciakwa ni irairwo wanyita ndina ginya OB ndirathire ginya borithi ku report na borithi ndiri haraihu na hau irio hau kianda na rĩa ndirathire ku report maranjuririe ati kwani kuna vita ni iko wapi ona thigari cio cenye stiroi we mwenyewe ni kana stiroi niguo iraugire inyuĩ ni ndonire mukioya video muroire family yaku irauga yo ni irarihite thigari no stinoka koguo kumanisha andu aria mena mibango eno marenda tondu he kindu kimwe ngukwira marenda gwikira andu aitu guoya mekira andu aitu guoya matigathiage magongona muno maria maroka atongoria aria mamaruagirira na ngwira atongoria aria othe maratwirorera ndugetigire kwaria bururi uyu urenda andu mararia na makaruira andu ao ni ndiratuikire wa kuhurwo wothe ngirwira umwe witu okodi na gitira mundu ucio kwenda kugutha mundu ucio na ihiga ithu tutingirario undu ungi tha ici tungirario horo wa mathiko kana tukario undu wa maundu moru makiria koguo nie no njire mubunge ucio nie kire uru muno tondu ku no ndigwitire ku incite violence ndungiuga undu to ucio na nginya thigari ri urenda kunjira gutirari na thigari njiganiru cia gukacihe mucamanio ucio cikorwo cikiuhe urigitiri uria wagirire anake acio 300 marokire bara makiugaga mbu magikagia mahiga makihuraga andu ri anake acio urenda kunjira tondu me video-ini icio ni uiguite ona mwanake omwe anyititwo kumanisha thirikari ni ngiaria kuringana na woni wakwa ni ndirona ni maraoyo horo uyu na ni kurari nginya na muhuhu before muthenya ucio ati ni gugukorwo kwina maundu macio ma guns no ngwiciria uria riu ira happenire irari ti uguo marenda ge happen tondu andu ni maragurarire okoni ndirari kuu ni nona mauko ma ni monjetha na mukia kuria riu nona tabi nderirwo nyamu ici ngohora thiku 7 ciathira niguo riu ngikorwo ndahona ironda icio riu ona ndingihota kunyita ona okoni kamera onjetha nayo ndingihota kwandika keyboard iyo riu thiku 7 nguria kinie hasuras aria mahana tani ri tondu kwina hasuras aingi maraumire kuria ri na maundu mao marathukio ri uranjira makuhota gwika atia koguo thirikari iria ikuonere kamahitia manene muno kwanjia kunina thayu uria turari naguo guku Mount Kenya na ni tui mubango uria menaguo ni marenda marehe marori maria ma thayu ta maria tuonaga kuria Muranga niguo mauge ati guku gutire thayu oko riria mahagurire Rigathi wa Gachagua gutire mundu ona umwe waumirire bara gucina matairi gutire mundu waumirire tondu mugiko ni mundu wendete kuruta wira muno andu aria meicaginde mendaga makarima magaikana na thayu matiendete haro na nikio ronire ona matina engage andu acio marahoire Ngai wao amaiguire tha no tondu ni turonire uria turekirwo undu ucio ni urarakiaririe nginya athuri aingi aria uroyaga video kunoronire uria mararakerire ni maratuikire akuruma njakara icio na maraciruma mutingiuka muthukie mathiko mene mathiko ma mundu munini
family yo nginya iratigirwo ina kieha kinene muno tondu iratigeirwo hathara ite iria irathukangirio kuu ni nyingi muno ndirakwira hathara iria family yo inayo ona gutire kindu igutigwo ikiendia indo niguo irihe mathiri mene. Sawa, thank you muno mheshimiwa KK na mheshimiwa kijana msafi to nijua nake maitho make marakirio kuu na nirakioneire maundu uria maragithire na mbere kuri oguo na nijua nake ndagikiaga undu angiuga kuringana na uguo kuragithire na no akiona no aki-extend na akiuge ringi kuringana na uguo kurakigia na mihwari no gukorwo ni manigo nikacagua rigo ni waragibangire kana no gukorwo ni mundu ari aragibangite no akorwo ni akiuga ro aragibangite rungi angikorwo arari tau angi maiga ni mubunge waku angi makaiganga ni mubunge wa Kikuyu angi makaiganga no angi makaiga ni munene wa mutongoria wa bururi na mheshimiwa kijana msafi nijue ni ararumagirira ndeto yothe na nginya muthenya warathi na mbere na kurumirira koguo mheshimiwa kijana msafi ngwenda utuhe comment yaku kuringana na event yo yothe ya muthenya wa ira uria Gachagua aragitharikirwo gucia no ndu wa kieha na he mwini wa inira kiuga atiriri ni uri wona ihe na magui ciacemania no kumacakithania ngui kirwa ihe ihuraga ki ihe ihuraga he kwanyu gicagire na ndirathikiria mathikirie tondu hena kaurenda kuga hame andu angi manyite ri he hindu wakoraga ihe cia murimo uria na ihe cia murimo uyu ri o ihe ni cioka na magui makwao cioka cia macamithania kiharo ngui igatuthurana na ikariana ihe hindi ono hireka atia iyo niyo issue ira rari kuria kundu gwitwa Limuru hena ihe ira mobilizate magui magui na tondu matikoragwo makimenya uria mareka ri makiriana ri ihe cikoragwo ikihura icikarite handu guciroreire njira na kaitu atiriri tiga igwitikira kuhuthirwo ta magui uria magui mahuthagirwo kuria icagi-ini ni ihe ngui icakithanagio ciona citihitanitio na citiuwaine na itikirwo irorania no bara ya magui kiriana ri ihe ni cikorwo na interest ya bara iyo ngui tikorwo na interest ya bara iyo ona hati ndu iteithikaga na bara iyo ona hati ndu igunikaga no ihe ni cikorwo na interest na bara iriku anake tu matige gwitikira kuhuthirwo ta magui ni andu maikarite handu kando makiaroragira makahuraga hai magakenaga anake itu makioya macuma kuria moragane anake itu makioya iti mahure atumia na ciana andu marathite gucakaya andu marathite kumagaria mundu umwe wao matigite anake itu mageraga cira kau ni kura marora na mwenye na murahuthira uru anake itu ri aria maramutumite ira ri muthe mamutumire ku muthe magutumagwo embu aria maramatumite ira ri haya aria maramatumite ira ri iyo mamatumite ku iyo ni kumare wira iyo he kundu mare wira iyo mari kahiga-ini tikano anyita anake itu muthikiria wega biu andu acio maramuhuthira ri matingienda muteithike tondu ni mekwaga andu a kuhuthira na nikio marathie magaikara handu mikawa-ini magacora maka bank mamilioni ma mbeca maria maraiya igoti rianyu inyu magoka makamune ciringi 500 thii kwangania mukahure na andu aria meku thii kwangania mugacine thii kwangania mukahure na cuma thii kwangania mugathararie anake itu mathi na mbere na kugira gacira kau ni kura mekura na ni horo wa giconoko muno muthenya wa ira tondu wa riri ona korwo no mate ona korwo anake acio na hari korwo maraheirwo mbeca makirie no makinya kuria maconokere Rigathi wa Gachagua to ni taithe marahuraga ikatigwo chuma neguo niguo na Rigathi wa Gachagua ni taithe marahuraga uyu wega piu na mama Gikuyu-ini ni kirumi na ni mugiro kuoya guoko gwaku wambararie woe cuma kana woe gitingi kana woe kindu giothe wigirire thoguo kana uhure nyukwa ni mugiro na ni kirumi na ni moyo uguo ndironire Rigathi wa Gachagua akiguithirio hema akihurwo na cuma mutwe bodyguard ciake cioka cia muthiurukiria ikimumagaria guthii ngari-ini anake aria maramubuatiririe na kumuhura na iti muthuri wa rika ria ithe muthenya wa ira anake ucio marekire uguo tamakani maregwatire kirumi ni marire 500 marekira muhuko no haria mari na nie ndirario to ni ndiramenya ni uhoro wa ma haria mari muthenya wa ira kirumu kiao ngai ni arekirire muhuri ni tondu wa kuhura ithe atumia acio marateng'eragio ku makiugaga mbure etimanyina ekatimanyina etimanyina marahuraga ni maregwatire kirumi ni tondu wa kuhura aciari kuria muthenya wa ira njoke njire thirikari atiriri mugwite twothe
njire William Ruto na mikoro yake akimani icung'wa mundu ucio gwitwo Kiragu abunge aria othe makoretwo makihuthika ta tukunia thiini wa Mount Kenya guthararia thayo na gubanga njama ndimere mugwite tuothe ti Rigathi wa Gachagua watumire tumene thirikari ya Kenya Kwanza Rigathi wa Gachagua ona niwe uratukorire ithuĩ mũng'ethanĩro twaimire thirikari ya William Ruto tene oria twarikire kumenya ni ya maheni na ni ya uici uguo na Rigathi agiuka ri aroka kuria muingi uri uguo ona ta korwo moraga Rigathi wa Gachagua umuthi hatiri undu gucenjia kirima uguo ground ihana na mumere chuma ona mangiuraga Rigathi wa Gachagua umuthi korwo mamuragwo maenda kumuraga hatiri undu gucenjia ground-ini andu a Mount Kenya ni manyarite thirikari ya William Ruto ni tondu ni mahenirio ni tondu ni maforetwo muno merirwo ni magekirwo mbeca muhuko na makoretwo magitunyo nginya turia tunini mari na tu ni gutunyo maratunye thirikari ya William Ruto koguo na matinamenyana tondu ni aringatire Gachagua matinanyana na William Ruto ati tondu no tondu wa kuingata Gachagua foundation ya andu a Mount Kenya na Kenya ingi kurakario ni thirikari ya William Ruto ni tondu andu ni mahenirio thirikari ya William Ruto amerie ni kamekira mbia muhuko ikoretwo kimatunya ona turia tunini mari natuo ikoretwo kimaiya ikaretwo kimanyagia na kumatharirio utuku maundu macio nimo marakaririe muingi riu ona gucoka kuingata Rigathi wa Gachagua kau kario kaundu kanini gokire nako gakiongera thini wa marakara maria uguo ndimere atiriri ona gutinda makihita Rigathi wa Gachagua ta thia ona mamuraga tondu ni ona determine kumuraga na ndingeigua thoni ngio determine kumuraga tondu matumite anake mathimo esumo mamuringe ri kai maramuringaga akiati maramuringaga ahone kono maramuhutia cuma mamuringaga akiatia umuthi ukora cuma yo ni ramuguthie tungirabanga mathiko uguo William Ruto na mikoro yake determine kuraga Rigathi wa Gachagua riu ndikimere atiri ona mwamuraga ati niguo mugacoka giteini mutigacoka muguita thakame ya tuhu thakame ono inyu igacokera na ite iria murageria gwetha na thakame mutiri hindi mugaciona na njuge atiriri he miario yaritio ni Beti wa Maina akiuga atiriri mbere ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua hindi yo matora motion kuria bunge ati ni tukainuka no mbere atuinukite ri we niwe turamba kuinukia Rigathi wa Gachagua ugatuthagathagira kuria tugoka guikara iyo yari miario ya Beti wa Maina niguo waigirio uguo koguo ni maramenya atiriri Rigathi wa Gachagua tondu enjai na ni arahota kuingira na Wanjiku ri kiama kiria guthondeka ri nikio gikadetermine ni abunge ari kumagaca guthirwa Mount Kenya mikore ni iramenya uguo and that is why mehitite either tukeheria Rigathi wa Gachagua tukimunine athio kirine niguo horo wa guthondeka kiama na guthukia ground tutikanathurwo hindi ngiri horo ucio ukiete utharare riu ndera kumera atiriri ona munguraga Rigathi wa Gachagua ndagathondeke kiama giake ona munguraga Rigathi wa Gachagua niguo ground muoneka ni gucenjia kwina Rigathi kana gutari kwina Uhuru wa Kenyatta kana gutari gutire mubunge wacagurie finance bill yakaretio ni muingi ugathurwo 2027 guku Mount Kenya gutire mubunge uraikirie kura ya kuingata Rigathi wa Gachagua no tukumugaru na watho ugathurwo guku Mount Kenya either ni mukumuraga either kaona ni mugutura ona mungikona ni munjurage Mount Kenya twina andu milioni 15 no na mungikora kamuno ni thakame mutingituraga ithuothe muguturaga turi anini kwina angi megutigwo na aria megutigwo ri ni magatigira ni marugama na kihoto na uma no ukarugama uguo guita thakame kiu tikihonia tukumithie William Ruto na mikoro yake na tumere by the way toni ni ndakwaria ma gutiri mundu ukoragwo na monopoly ya waganu mwanake umwe agerire ngero mwanake munini utari uru na mundu ri ti ati ni mwanake mukegu ti ati ndari hakiri na ti ati ndoi ni amaramugerire ngero eno ni aramenya uguo na gutiri mundu ukoragwo na monopoly ya waganu angiuga ni gubanga ona akerihirie ri he can also do it angeikara thia bange no andu meciragia atiriri kwi mundu ukoragwo na monopoly niwe expert o banga waganu no uti mundu ukoragwo na expertise ya banga waganu no ona ithu no tuikare handu na tubange waganu bado still o toguo marekire no kiuria kirengi uria William Ruto ni atiriri is he leading the country into anarchy arenda na ithu tubange tuikare handu arenda na ithu tuikare handu thi tubange waganu twirihirie uguo niguo arenda because tungikiwa ni tweka uguo ri watho wa bururi wiha tungiwe ni kwirihiria ri Kenya na thayo waguo ri igukorwo iha dikana wanyita giko kiu marekire ira Rigathi wa Gachagua no hata gubanga akarongo thang'wa na methu na aria angi na wa mucoba na aria angi ri aya tukoragwo mwena wa Rigathi wa Gachagua ri timu Wanjiku ri ona ithu no tubange na nyanake 1000 na tukimane mbeca na tukimatume mathi magathario ngona ria William Ruto kana ni andu angi
no tweka ũguo thayũ wa bũrũri wĩha tweka ũguo ciana citũ ciĩha tweka ũguo atumia aitũ meha tũngĩka ũguo he na bũrũri hatirĩ na bũrũri koguo ndĩmere ti inyuĩ mwĩna monopoly ya gwĩka waganu maũndũ macio mũreka rĩ ona ithuĩ no tũbange na tũgĩke no tondũ nĩ tũtĩĩte watho rĩ na ithuĩ twĩna thamiri ĩmwe tũtingĩita thakame rĩ na ithuĩ nĩ twĩ concern na maica ma aciari aitũ na ciana citũ rĩ tũtingĩka ciĩko ta icio mũrekire cia ũnyamũ rĩ no wega mũmenye atĩrĩrĩ kau gacĩra mwenda kũgera mũtiĩ tobora na hanini na anake arĩa mahũthĩrwo njoke ngũmithia kũrĩa atongoria maimĩte kĩrĩma na nĩ ngwaria mwenda niĩ kũnjũraga mũnjũrage niĩ thiĩ na mũndũ nĩ njiarĩte na ngarera in any case ona mũngĩnjũraga ciana ciakwa no ikaria kũrĩa atongoria maimĩte kĩrĩma gĩkĩ metua atongoria na wĩra wao macokanagĩrĩria nake makamane bangi makamahe ndawa matingĩmateithia mamacenjerie mĩtũrĩre makamaigaga metũkurubu nĩguo hĩndĩ ĩrĩa maneo mbeca kũrĩa nĩ thirikari mahũra ndirũ cia maneo mbia rĩ magoka mageta anake acio makamane 500 magathiĩ kũhũthĩra anake acio ta tũkũnia tũrĩa tũribaribagwo hĩndĩ ĩrĩa kwaimĩra mbembe irabatara kũgethwo he tũkũnia tũkorwo tũigĩtwo makũmbĩ tũtarĩ wĩra tũkorwo twĩna nyenje na kũu tũkaribaribwo tũgekĩrwo mbembe marahũthĩra anake aitũ ta tũkũnia tũu kwaimĩra gacikundi ga gũthiĩ gũthũkia thayũ kũna rĩ anake acio magakorwo tũhiga-inĩ kũrĩa maikara tũhiga-inĩ makahũthĩra ta tũkũnia makana 500 mathi mageke mĩtugo ĩrĩkũ atongoria acio nĩ makũmithie na njuge icio nĩ thata cia bũrũri ũtongoria tũrenda ithuĩ thĩinĩ wa Mount Kenya na ndĩaria ndĩ ta chairman wa Gema ithuĩ twĩna ũtongoria wa kũmobilize anake na airĩtu njamba mangĩhota kũrũgama matetere kĩhoto gĩa ciana citũ matetere kĩhoto gĩa atumia aitũ ũcio nĩguo mũroto ũrĩa ithuĩ twĩnaguo acio nĩ atongoria arĩa twenda kũbenta mbeũ njĩthĩ andũ mena ũcamba anake na airĩtu mekũhota gũtukatia gũtetera rũrĩrĩ no ti gũcokanĩrĩria anake mũmonie waganu atongoria meka mĩtugo ĩyo inyuĩ mũtiri aitũ nĩ tũkũmũkana na anake aitũ na airĩtu aitũ mũtigetĩkire hĩndĩ ĩngĩ na nĩ kĩrumi na nĩ mũgiro gwĩtĩkĩra kũneo mbeca ũthiĩ ũkahũre mamu wanyu ũkahũre mwarĩ wa nyũkwa kana ũkahũre thoguo nĩ mũrahĩtirie mũno mũthenya wa ira no njuge atĩrĩrĩ anake aitũ okorwo nĩ mũgũcenjia nĩ tũkũmũrekera angĩkorwo nĩ mũgũcenjia nĩ tũkũmũrekera na nĩ tũkwĩra aciari aitũ mamũhoere kĩrumi gĩtikamũnyite nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũrekĩrĩire na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũcenjia mũtige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ mĩkora ĩyo ĩrathiĩ kaneo mbia nĩ thirikari mabilioni ma mbia magathiĩ kũrĩa na atumia ona maraya mao inyuĩ mũgatigwo mwĩ kahiga-inĩ mũkaheo ciringi 500 mbeca itangĩmũcenjeria mũtũrĩre nĩ mamũhe wĩra thirikari-inĩ maobici macio marutaga wĩra nĩ mamũhe wĩra kũu mũbangagĩre njama mwĩ kũu no ti kũne skundi ya mũthenya ũmwe ya 500 kahũre nyũkwa na agagwĩta hĩndĩ ĩngĩ after mĩaka 5 na nyambe ngũria ũrĩa hau mheshimiwa hihi nĩ ũkuona ka mũtongoria wa bũrũri agĩkũwe that low we no akorwo nĩ arĩ na idea ndete ona kana ndaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ũkoragwo na intelligence ya bũrũri kĩũria kĩega nĩ ũkoragwo na intelligence ya bũrũri no menyaga ũrĩa bũrũri ũraire na ũrĩa ũkori na ũrĩa wakoma na ũrĩa watinda nĩ William Ruto no kũrathiĩ nginya rĩmwe kwa ũkamenya ũrĩa kũrathiĩ mũruka ũtena cibũ kwĩna cibũ na kwĩna mũnini wa cibũ kwĩna DCC ndikana wanyita kwĩna county commissioner gũkũ na kwĩna thigari na kwĩna OCS na kwĩna OCPD utikĩndũ gũtarĩ for your information onawe president nĩ akwĩna ũrĩa wĩkaga kĩroko gwakia he has the information o gĩcagi gĩothe ũrĩa gwakia na ũrĩa gwatinda na ũrĩa kwara gũtirĩ ũtamenyaga so niwe wĩna security ya bũrũri maũndũ marĩa mahanĩkire mũthenya wa ira gũtirĩ mũthigari warĩ kũndũ kũu so mũndũ ũrĩa twaheire rũhiũ Kasarani kũrangĩra mĩo na kũrangĩra indo nĩ president William Ruto na niwe wĩna mbia citũ nĩguo akamekaga sure nĩ acihũthĩra gũtũrangĩra ũguo nĩwe ofĩrĩte na korwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ arakuire mũthenya wa ira tũrario mũthĩ tugo tũngĩraria na njĩra president emenyerere mũno ndakagerie gũita thakame makĩria ma hau aitĩte nĩ atũragĩire Gen Z kũrĩa thakame ĩgĩtherera anake aitũ marĩ innocent magĩkua ĩyo nĩ thakame ĩngĩraitirwo Limuru twĩre president etĩkĩre kũiganwo nĩ thakame ndagetĩkĩre ĩngĩitĩke bũrũri ũyũ otherwise mũndũ nĩ megũthũka na Gachagua ndagĩkorwo nĩwe ũrebangĩire kũringana na ũguo mheshimiwa wa Mũmbia agĩkorirwo agĩkiuga ona tũkiuga aya nĩ sawa ona tũkiuga nĩwe ũrebangĩire nĩwe wetunyire security tiga kuga chuma njokeria kĩũria nĩwe ũretunyire security ha gũtunywa ĩrathengirio nĩ thirikari exactly nĩ ũhoro wĩkaine nginya nĩ mũingĩ exactly atunyirwo security nĩ thirikari mũthenya wa Monday hĩndĩ ma confirm nĩ athiĩ gona rĩa Limuru na gũtunywo security nĩ kuga atĩrĩrĩ aratunywo rangi nĩguo atuĩke so much exposed akorwo very helpless man tondũ mũronire mũthenya wa ira akĩhũrwo naiti ngari yake ĩkĩhũrwo naiti ona kwĩna ngari rathiĩ na gĩtĩ kĩmwe kĩragũthire gĩcicio kĩraingĩra thĩiniĩ korwo nĩ ararĩ na arangĩri maũndũ macio matingĩrekĩkire ũguo mambire kũmwehereria arangĩri nĩguo mahota gwĩkora maendaga gwĩka nake ndikana manyita
and therefore Eric wa Mumbiri no kimwana kiaganu oro uguo na nikirigite gukorwo na cira gye kwagirwo kuraga mukana gikamuikia demo na uhoro ucio nenye muwi wari kuo so ni kimwana oro uguo gitari kihariro miario araririe ta mundu mukigu na ni wega muno mutongoria kunagira kanwa ithigi na nie ngumaka muno tondu muthuri akiaria uguo nake mukana aragia oro uguo koneria mukage kugunira kanwa ithigi murume kunira kanwa ithigi riu nyumba kihana atia so Eric wa Mumbe he rigatho agacagua gitio ucio no ta thoguo turi hau mundu kiogena ta mheshimiwa KK na Eric wa Mumbe ukiunire kanwa ithigi we ni urakiri kuri uguo na ni urakiona irio akuraga kurwo guthii na mbere maundu macio mothe na ni urakiona nginya family yake kwekihurukia mwana wao na rigatho agacagua kuragituika ni agethire thibitari na kuragituika kuri na mbunge makiabductirwo na muthenya wa hwaye tono ndirakuonire by the Citizen TV ndirakuonire we live umwiharia ha DCI headquarters mwina Karongo wa Thang'wa na Senator Methu agathoni wa Mucomba na marako makiumwo access ya gukoma kiingira munene wa DCI rake kwa kirega kwaria na aramuragiria njamaritwo mao kuringana na agathoni wa Mucomba aragitariirie hihi niki muragirite kwa DCI na ndeto irakinyire ku hindi iria haro iratuthukire kuria yarika riria riu njakara icio ciratuikire cia guthie he Subaru irari hau thutha nie ni ndiramionete no ndireciria no mundu wina ngari ya Subaru ni to thigari githia nacio no yo ri ndirari na plate number ndireciria ni njeru no ndirekuagira ngeciria ni ya thigari na ndagika-ini icio okorwo ni uraiguire kamero-ini karia uri uraragia mwathi ni waigua kiuga Ngai witu ndeithia ndiuka ni uraiguire kamugambo ta kau ni gutuika aratuikire abducted na arabductirwo ni andu acio atatu maramunyita maramuikia Subaru iria na marathie nake na riria kuramenyekanire ni anyitwo ngwiciria marendaga undu uyu wothe makorwo makimukuithia murigo ucio wa kuga ni urabangite maundu mariku nguga no mubango marari naguo na plan na nikio nginya atongoria aria athuri aria maragithire kuria na turakorwo turagitwarana nao kuria turathiete kuria kuria kwa DCI tondu nio makioikaine nio mathia na ngari icio matwire kuria mubunge uria wari wa tene wa Limuru Mwathi ari na nginya okorwo ni uronire mbica icio ni uronire mutumia wake hau ena ruo ruingi muno ni gukorwo nginya thimu ciake matiramukinyagira nacio na nginya riria kuratuikire ni marenda maigire kuuma morie nginya uria urugamirire DCI munene wa augire nginya ndamoi na ndangimetikiria maigire ku ona aramera amereritwa na aramera ndangiaria nao kumaanisha o riria marathire kuria ciuria icio ni maramenyaga ni maguka kuria no ni undu wa gukorwo maundu maya mothe ni orders from above na ni maundu maragibangitwo tondu ndakwira gutiri undu ungikika thirikari etoi ogwero ni muheshimiwa ndunginjira harwe yothe raumire kuria ite ciene irathukangio na makiri maindo marathukangio ati na thigari citinamenya ndakwira ni ndirathire kwandika OB maranjira matiui na matigwite na ona police station ndiri haraihu na hau oko thigari ire tuciuke ku iraheirwo order tigathie ku ri ni kumaanisha thirikari ni ramenya uria irauga ireka na niwe na mubango ucio oko hena mubango wa kwenda gukorwo maki-eliminate mundu gwitwo Rigathi Gachagua ni maramenya ni marabangite mubango ucio na gutiri undu ungihithe tondu ungikirora mubunge uria wa guthurwo ku ugwitwo Kiraguri gite kiria araigirwo ikare haria hakuhi na munini uria wari wa tene wa bururi ri ni araigire guikara hau araikara haria muingi-ini na aratinda gathimu-ini akirora uguo niguo akorwo akiinformwo ni andu aria ni hindi turenda guka wiharirie kura niguo tondu ni tukurehe gicanjama we ndugutuika wa kugurara ni ukura ni wanyita koguo ni mubango urari mubange wega muno koguo na atongoria guka guku kwa DCI gutiri undu mangirahingiriirie mubango ucio ona ucio Mwathi ndikuga ararehirwo kuu nguga ahithitio kundu kuraihu muno no intimidation no njira cia ku intimidate gutumira thirikari kana gutumira thigari uru ku feel their political interest magoka makabduct andu aria marageria kwira anduma na reke ngwire ogwero ni muheshimiwa ona mangi abduct yothe ona ithue kana ona nginya mangiuka maturage ithuothe aria turageria kwariria ruriri no kuriumira angi na marie na matingi hota kuraga andu milioni 15 ati niguo mahote kugia na interest yao
ona mangĩthiĩ na mbere gwĩkĩra andũ guoya andũ matitarĩ hĩndĩ ya Moi ũngĩrikana hĩndĩ ya Moi nĩ ageretie mũno gwĩkĩra andũ aitũ guoya mũingĩ mũno tondũ nĩ atũmagĩra andũ ta Mũngĩkĩ nĩ watũrire ũhahithĩtie andũ gũkũ gwitũ na Mũngĩkĩ nĩ mũingĩ mũno nginya ũmũthĩ ndikuga wanathira na nĩ mũingĩ mũno na nĩ kĩndũ kĩritũ mũno kũrũa nakĩo tondũ okona ya Mount Kenya kĩho na nĩkĩo thirikari tene yatũmagĩra kũhahithia Mũgĩkũyũ nĩguo ndakagĩe na justice no rita rĩrĩ tondũ andũ nĩ macanũkĩ na maũndũ magathiĩ maũndũ macio ma tene na mahau kabere matingĩtũmĩka kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩkĩo ũrona njamba iciraumĩria cikaria na to ithuĩ nĩ andũ aingĩ mũno maraumĩrĩria makaria nginya atongoria arĩa twĩ nao matirĩ na guoya ta Gathoni wa Mũcomba acio atongoria arĩa arũrũ biũ na arĩa marũgamĩte na Wanjikũ biũ na ndĩrenda kuga ona mageria njĩra ĩrĩkũ matikũhota kũnina thayũ ũrĩa twĩ naguo na ũrũme ũrĩa tũgĩte naguo kuma nginya rĩrĩa maharagũrire Rigathĩ wa Gachagua na nginya ona mũkiuga atĩ mamũhagũra meciria atĩ Rigathĩ wa Gachagua ona nĩ watũkora mwena wa mũng'ethanĩro tondũ ona hĩndĩ ĩyo nĩ twareganĩte na William Ruto na to ithuĩ no to gũkũ Mount Kenya nĩ Kenya yothe nginya kũu kũnjũragia Kisumu tigo arĩa mararĩhĩtwo rĩ arĩa matarĩhĩtwo na marigagwo nĩ kĩagĩrire kũu kwoguo niĩ hakwa nguga mũndũ gwĩtwo William Ruto no mũhaka acenjie njĩra icio ethe thayũ tondũ at the end of the day this politics is about competition na etĩkĩre wega biũ 2027 kĩu gĩtĩ ndakona na arĩa othe mavotire yes ya finance bill na arĩa marathiĩ na mbere kũregana na mũgambo wa Wanjikũ magathiĩ na mbere gũtũmĩra njĩra njũru nginya cia gũita thakame atĩ nĩguo magĩe na itĩ icio thikũ cianyu nĩ igũkinya mũthia tũrĩ o hau rĩ nĩ ngwendaga kũũria atĩrĩ ta rĩu kisa ta kĩu gĩkumĩra kama kawaida thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gũka ĩka investigate na ĩgagĩkorwo ĩkĩhithũria arĩa maragĩkorwo maybe gũcambũria ta Rigathĩ wa Gachagua ũguo kahinda gaka Rigathĩ wa Gachagua agĩrĩirwo eke atĩa tondũ nĩ kĩhoto gĩake kũgitĩrwo na ũguo aragĩtuĩkire attacked nĩ agĩrĩirwo nginake gũgĩkorwo agĩkĩrwo justice rĩu what is the best thing yegwĩka mheshimiwa nĩ hinya mũno gwetha ng'ondu yaku yũrĩte na ũrĩa wiyĩte tondũ ũngĩmĩona na oho mheshimiwa nĩ ngwenda ũtukanie na rĩrĩ nĩ tuonire mũndũ ũkĩũgana ta mheshimiwa Karũngũ wa Thang'wa nĩ agĩkorwo agĩcamũnwo akandĩkithie statement ya Limuru Nyĩrĩ kagũthiaga atĩa nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩetha mbũri yaku na ũrĩa wiyĩte rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmĩona thirikari nĩ ĩramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ justice ĩrĩonekana niĩ no njuge maũndũ merĩ na ti gũthaithana ũndũ wa mbere njĩre William Ruto mũndũ wothe wana serve bũrũri ũyũ eta state official na Rigathĩ wa Gachagua kwanja gĩkĩro gĩake kĩ igũrũ mũno because he served as second deputy president of the Republic of Kenya kũringana na watho wa bũrũri nĩ ararikwaya aneo security nginya mũthenya ũrĩa agathiĩ mbĩrĩra-inĩ ikana wanyita so twĩre William Ruto atĩrĩrĩ gatiba gatirakwĩra ũhe Rigathĩ wa Gachagua security tondũ nĩ akwendete kandu mwendete gatiba gatiragwatha une Rigathĩ wa Gachagua security tondũ nĩ ara support waganu no rimũ ũrĩa ũreka kada ara support katiba ndĩragwatha ũmũne security tondũ wa kĩama ũkatua kĩama gĩaku katiba ĩrakwĩra ũmũne security tondũ nĩwe head of state at the moment ũmũne security nginya mũthenya ũrĩa agathiĩ ũkiri-inĩ either nĩ aragũ support kada aragũ support ũguo tũtirakwĩhoya tũtiragũthaitha bũrũri thikũ ici mũthaithano nĩ ũthirĩte by the way na tũtirĩ na hinya ũcio wa gũthaithana thikũ ici tũrakwĩra wĩke ũrĩa watho ũraiga ũhe Rigathĩ wa Gachagua security kũringana na watho wathanĩte ũndũ wa kerĩ njĩra Rigathĩ atĩrĩrĩ andũ aya medetermine gũkũraga na ndĩrakwĩrĩtwo mũthenya wa ira ũrĩa monania ona magĩkũneaga arangĩri kũringana na watho no wega onawe ũkorwo na a private security no me enhance wega mũno hĩndĩ o yothe ũrathiĩ mũingĩ-inĩ korwo wĩna security yaku ĩrĩa ũrehoka mũno ya andũ ehokeku na ya arĩa ũĩ wega ona gũkĩra arĩa ũgũtũmĩrwo kuma Nairobi kana kuma kũrĩa kũngĩ nĩguo ũgĩthiĩ mĩcemanio yothe ya mũingĩ rĩ angĩkorwo mĩkorero nĩ gũkorwo ĩbangire gũkũraga rĩ security ĩrĩa ũgũkorwo wĩnayo yaku private nĩ gũkorwo ĩgĩkũhonokia tondũ ndũrĩtiga kwaria ma ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndwĩtiga gũthiĩ kũrĩ andũ aku ũcio nĩ ũndũ wake tondũ mũthamaki wa Gema nĩwe mũtongoria wa bũrũri ndwĩtiga gũthiĩ na ndwĩtiga na ambition ciaku ciothe okorwo nĩ ũkenda kũrũgama gĩtĩ ndwĩtiga maũndũ macio mothe so na tondũ ndwĩtiga rĩ the only way you can do make sure you enhance your private security nĩguo kũrĩa guothe ũkorwo ũgĩthiĩ ũkorwo wĩna ũgitĩri wa kũigana
andå aya matigakårage tondå no mä kora na gå tä å ndå matangä ka na manene maronanirie må thenya wa ira gå tä å ndå matangä ka Ũguo nĩ kuga onake nĩ ũguo gũkorwo agĩkua anake ta rĩu anake ake agĩthiĩ handũ igongona agĩkorwo nĩ agĩthiĩte onake na niĩ ndinaiga mä kora ta ä yo ĩratũmĩtwo må thenya wa ira ndaiga akorwo na a private security yake tondå ikĩrĩ kuo nĩ nyingĩ no kũhaya andũ ekwĩhoka andũ well trained andũ mangĩhota kũmũhonokia ũgwati-inĩ angĩkorwo atũmirwo mĩkora ta mũthenya wa ira ũguo nĩguo arabatara gwĩka no hakwĩrĩhanĩria rĩ he's capable ndaiga gũtirĩ mũndũ na monopoly ya waganu ire nĩ kesi rĩa Gachagua na mbio na gũkĩrwo na mĩkora ĩno ĩmwe gũkwĩretwa so angĩenda gũtũma anake ngiri ĩmwe rĩu tiga acio matũmĩtwo magana matatũ no atũme anake ngiri ĩmwe na meke ngero no Rigathi wa Gachagua is very conscious ndangĩtĩra wĩka gĩko ta kĩu tondũ ndangĩenda gũita thakame na hau tigo tũngĩenda gũthiĩ mũno ta bũrũri tũtingĩenda kũgera gacĩra kau arĩa marenda tũgera tũtingĩenda kũgera in fact for your information by the way ngwĩre mũthenya wa ira rĩ Rigathi wa Gachagua arĩa marĩ nake ambunge ta mũndũ ũyũ to Karũngũ athang'wari ti atĩ ndakĩna na security Karũngũ of course akĩna mũthigari ũrĩa mũrangagĩra mũthigari ũcio nĩ agĩte mũcinga ndaragĩte mũcinga ũguo ona mangĩrendire mũthigari ũcio arute mũcinga arathe anake acio nĩ mangĩrarathirwo no rĩu rĩ ũcio nĩguo ũrarĩ mũtego marendaga meke ũguo maite thakame no matingĩtĩkĩra gwĩka ũguo so andũ matikona tarĩ ũndũ wa gwĩka Rigathi wa Gachagua araga ũndũ wa gwĩka ũrarĩ ho na option ya kũhũra anake acio rithathi option ĩyo ĩrarĩ ho no ndangĩtĩkĩra gwĩka tondũ icio nĩ ciana ciake no andũ magĩte ũmenyo no andũ mahĩngĩcĩtwo meciria ikarwanyita nĩkĩo ndĩra William Ruto the only option you have as the head of state tafadhali my friend no kũiga thayũ na gwĩka ũrĩa watho ũragwatha no waganu mũrageria kwĩruta gũkũ kau Gachagua mũtiĩtobora mũtirĩ monopoly ya waganu mũraika kau Gachagua mũtiĩtobora so the best thing you can do retreat my friend maintain peace as the head of state fuata sheria kuongoza nchi hii maneno ya kumwaga damu ovyo ovyo mahali tatupeleka and I said the other day by the way nikasema President William Ruto hii mambo ya kutumia kifua hii itakuja kuletea nchi ya Kenya shida usipobadilisha hii mambo ya kuongoza na kifua itakuja kuleta shida na kuiga thayũ tikio kũragĩbangwo peace caravan gũkũ Mount Kenya ucio no wana no jinga na kuni kuria mbia cia mũingĩ no rimũ kuiga thayũ marageta gũtũma thigari kĩiga thayũ kũrĩa bũrũri ũyũ nĩ irĩmũ nĩ ithirĩte na andũ matigio hinga by the way na nĩko twagire atĩrĩrĩ andũ aitũ for many years makoretwo makĩmislead na kuna information ya maheni magekĩrwo feed magatukanĩrwo toguo mũndũ yokie na Biblia gũkũ nginya andũ aitũ makaga kũmenya mana maheni makaga kũmenya mũkora na mũndũ mwega tũregire thuru tũkũmera ũhoro wa ma tũkameraga black and white tũkamera ĩno nĩ njakara o nĩ mũndũ mwega gĩkĩ nĩ kĩng'ang'i gaka nĩ gakonia tũkũmera ma no na twaragwo rĩ kwani iko shida kaino ũtagakua bũrũri ũyũ ũrĩa ũngĩtũmakia na ũrĩa ũkarigia gũtirĩ mũndũ ũtagakua andũ nĩ matiga gũtũmakia na ũhoro wa gũtũraga si ũkũnjaga mũthenya na rũciũ ũgakua alafu na ithuĩ tũkarigia ni nĩ kĩcio na ingĩ makakorwo wanjũraga nĩ ngũthiĩ na njoke